Angĩkorwo kwĩna mũvuri biashara urarĩte na gĩkĩro kĩnene kumana na biashara ya njovi ĩtambĩtĩkĩre nĩ thirikari nĩ John Nyaga, mwene kĩganda gĩa gũthondeka njovi ya Wakanda. Nyaga ũrĩa wĩigithĩtie mamirioni ma mbeca kĩgandarĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩ mwena wa Runyenje aina guoya mwĩngĩ mũno wa rũcio rwa biashara ĩno nĩ gũkorwo kwĩna andũ mararuga njovi cia ivango na gũciĩkĩra mĩcuvarĩ na mũthiarĩ makĩnaremekithia ibandĩko cia njovi yake. Tũtũrũmĩrĩrĩte njĩra harari ya thirikari from scratch. Twina KEBS number, twina nakanda license, twina ginya excess license ya ushuru. Na rĩu rĩrĩa andũ mathima counterfeit number 1 acio andũ materarĩva ushuru. No rĩrĩa maturutĩra andũ acio tũvote kwendia njovi yetu tũkĩrĩvaga ushuru nĩ tũra benefit ginya thirikari. Nĩ thirikari ikaika maũndũ marĩa mengĩ tondũ ingĩ twĩ citizen, you give Caesar what belongs to Caesar na mwananchi what belongs to mwananchi. Koguo as a matter of fact andũ acio mara counterfeit nĩ mabatiĩ kũrutwo kabisa. Nĩ arakanyĩrithia nĩ kĩvoto gĩake gũthondekerwo rĩera rĩega rĩa kũruta biashara nĩ thirikari nĩ gũkorwo na ũveto mwarwa monthe marĩa mendekanaga ma kũiga kĩganda gĩa gũthondeka na kwendia njovi. Twina factory ta ino ngwĩcia even the new government ya William Ruto, one of the agendas ni industrialization. Na rĩu kwĩna factory teno nĩ arona natu nĩ tũra create employment ya youth and Kenyans in general tondũ ava twĩna rika rĩothe wamama vijana wazee. Alright, nĩ rĩu anake ningĩ mũria kindly atũteithie kũvũrana na mbara ya counterfeit. Mateta ma Nyaga maũkĩte kavindarĩ karĩa mvunge cia ugitiri mwena wa Embu ya Rugongo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Manyata maracererio na mwene mbaa ĩmwe ĩrĩa yendagia njovi ĩrĩa ĩkwĩrwo nĩ ũgwati mũnene kwĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kavindarĩ karĩa mamenyua. Serikali inazuia mauti ya wananchi kutokana na bidhaa kama hizi ambazo ni gushi, maana labda hayajazingatia ile mambo ya hygiene ambayo inatakikana, usafi vile vile haijafikisha kiwango ambacho kinastahili. Na ongi suspect kwĩ vandu varathondekerwa njovi gĩkĩrwo sticker ya Wakanda, please menyithia chief wenyu na nĩ agũtũvũrĩra thimũ atwĩre ũrĩa kũrathi na tu involve the security nĩguo mũndũ ũcio ocerwe hatua. Angĩkorwo mĩtaratara ya gũtũra ti umbĩko ya kũvũrana na tũrĩa neme nĩ arauga kaunti ya Embu tĩkũrwo ĩgĩgucĩrĩria igithia arĩa mangĩcangĩra na gĩkĩro kĩnene gũkoragwo kaunti ya Embu. Na rĩu nĩ ĩrauria nginya the county government ĩvote kũvũrana na njovi icio nĩguo nginya rĩrĩa nginya arĩa investors maina kuja mona atĩ indo cia investors indo iria marathondekera Embu county itĩraga counterfeited nĩ makũigua maina courage na vinya wa gũka kũ-invest gũkũ Embu. Vandũrĩ va Kameme TV nĩ mwena wa Runyenje kaunti ya Embu, niĩ Beta Dennis Fundi.